Gĩikaro gĩkĩ gĩa gatano ga kiumia kĩhĩtũku kĩrĩa kĩarongoreirio kũmenyithia bamĩrĩ 130 iria cikaraga nyũmba-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Blue Valley atĩ nĩ irabatara gũkorwo ithamĩte gũkinyĩria tarĩki 17 mweri ũkĩte. Nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie hahũ gatagatĩ ka arĩa maikaraga nyũmba-inĩ icio iria ibangĩtwo kũmomorwo nĩguo kũhe kanya waki wa itĩna rĩa kerĩ rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ cia thirikari. Nenda tumakia tutirana toro na ngeyuria oi mweri umwe ndikiuma thie nako karigwo nginyane nako karigwo kura ndingitwara cũcũ. Andu guku ni gucaria maracaria gĩa kũrĩa, acoke mundu aigĩrĩrwo thĩna mũnene ndari kũrĩa arathie, ucio mwana oĩ guku nĩkuo kwao na ndari kũngĩ angĩthie, ona rĩrĩa kũinũka gwa aciari ake ainukaga guku. Mũciari na mwana ũcio megũthie nako, koguo rĩ nĩ ihera. Ruo rwao rũgĩakĩrĩrio nĩ cira ũtarĩ ũratuithanio igoti-inĩ wĩgiĩ mageria ma nahau kabere ma kũmahamũrithia cikaro-inĩ icio iria amwe marauga matũrĩte kwa makĩria wa mĩaka 60, waki wa itĩna rĩa mbere rĩa nyũmba icio gũkorwo tambĩte kũrĩka, naguo kĩrurumũra marakara makĩria. Na rĩu nĩ marenda gũka mwena ũyũ ũngĩ. My main question is, how much land does one man need to satisfy his needs? Because this is not easy mambo ya hati maundu ma muingi, ni maundu ma individual. Nyumba haha nĩ makĩte nyumba haha na nĩcio ici nĩ tũraciona. Kĩũria nĩ kũrĩkia marĩkĩtie magatũtwara kuo tũkarega gũthiĩ, gũtirĩ mũndũ mũtware, cigĩirwo ũũ na tũingatwo haha na nĩ ithuĩ tũrathĩnĩka. Cikĩagĩra kĩene gĩikaro gĩa kiumia kĩhĩtũku, bamĩrĩ ici irenda thirikari ya Nyĩrĩ gũtabania gĩikaro kĩngĩ nao, arĩ nĩ hamwe na kwa kũhutia nyũmba icio nginya rĩrĩa cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũrĩtuithanio. Gavana Mũtahi wa Kahiga orĩtie aikari acio gwĩtĩkĩra waki ũcio gũthiĩ na mbere itemi-inĩ rĩa kũmahe ũikaro wa kĩrĩu na wa kũrũma. Nĩ ũru mũndũ gũthiĩ ũgakombora nyũmba ũkamĩikara nginya ũgeciragia nĩ yaku. Reke nyũmba ciakwo, acio marĩ kuo mamenye affordable housing ũrĩa yagĩrĩire gũthiĩ nĩ atĩrĩrĩ, we o kĩu ũrĩhaga no kĩo ũrĩrĩhaga no nyũmba ĩyo ĩgatuĩka yaku. That is a different story. Rĩu no ũtũre ĩno ya kanjũ ũtũraga ũrĩhaga na ĩno ũranegenera no ndĩgatuĩka yaku ona ũngĩgathiĩra kũ tondũ nĩ ya mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Blue Valley taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.